Sasa ni rada. Leku kwa kanini no ulidia na kiyo uli atanalete. Kama leo uko pale dia dukaini mama kirie. Katombi. Hiyo mix ni kali. Unaweza je hiyo imbo na venye ni kali. Katombi za wagai bwana. Si anakuja Karaiko Fest. Ni Maima. Oh Maima Maima dia nakam. We, Kamau. Yeah. Good afternoon, Guten Tag. Guten Tag. Yes. Guten Tag. Hizi ni salad, ndio mnaita salad, ni madhokoma. Yes. Salad ni madhokoma. Salad ni madhokoma ya make. Lettuce. Ne muhandaga muno guko. Oh yeah. Yeah. Yeah, Mark. Yeah, man. Tigeria ta kule ugo taoni. Alikogora kuasia kudigereria. Shato alikogora Kiraiko. Gogo kenda hiyo dukaini tiatege maundu maingi. Good morning. Dibula ameamka? Sijajua hizi jisikia saa hizi. Walilala late. Kwa nani Kamau? Ai, kama huko. Dibula amelala late sana. Mimi nilijua hapo siwezi kuja. Hapo hata mimi nilijua acha ni. Lakini ndio sasa hao walikuwa wametoka airport. Hi, our dear people. How are you? Tumewamiss, guys. Nasema wako Kurad. Watu wako? Kurad. Ni ng'ombe. Kwa hiyo kuna tumali mawe kako view. That's why they have steak, eh? Oh, yeah. Oh, actually they have a very good steak. Hello? Yeah. Looking kupiganiwa na Jehova. Guy. Penda nyinyi sana. Thank you. Ndio haro sitoto tigagira mwathani. Aithe turi agai. Airia turahota tukakirikania nacio. Ningĩ tũtingĩgĩcikĩrĩra atĩ ciothe o mũndũ wagĩũka kũrĩkĩrĩkĩre. No tha ici twĩtha tondũ twathiĩ gũceta. Ĩtagwo atĩa njogu? Sound test. Sound test. Na njogu ya ũyũ. Sound test. Ndũkĩre andũ nĩ ũrokire. Mwana mũthĩni. Ũguo jamani. Ngai. Were maigua guo. Were kĩwaru. Tagwa marefemani. Arabeko. Yeah. Maũndũ marĩa onete kuma rĩrĩa thĩ yombirwo ndarĩ ona. Ngai. Koguo aya gũkũ mahũthagĩra thitima iria. Nĩcerũhuho. Wind power. Ĩtagwo wind energy. Ona gwĩthondeka ũrĩa wind energy. But you see, kĩrĩa kĩramakia gũkũ nĩkĩo gũtarĩ na jam na mwena just two lanes. Actually on the highway at the main highway iko na lane shigana inya ta super highway no na gũkũ mũtire mũrathi nginya speed yake 120 140 headway kuja ya 140 moto ni Asa wale kwa tutige nyito ni ngeli ya Mary. You lovers maratora tunawapenda. Oh yes, asante manzi tunawapenda pia. Idia elefanti. Wewe elefanti. Ndari athie jano ya Germany. Ate Orario kana tuambie kama Mbote alifika. Waambie. Mbote arokaga iroto-ini. Mbote arokaga akigeria. Tiati arokaga emotionally. Onake nĩ mweke kaũndũ karĩa. Onake nĩ arekirwo kaũndũ karĩa. Ararĩ mbugi-inĩ ya kaũndũ kau. Kaũndũ karĩa. Mũndũ ũcio nĩ aragĩkĩte wega tondũ arambĩte gũkĩhe aini arĩa arenda. Ndio kana karenya muniorio wega muno ri mutiko entry ri mam tondu ri ngene ndathie tena wa munyoro riu akorwo tutirathi nake ndingithia America ende
icio nä ciariganä rä u twä mundi-inä mwega ni rä u tweterera macambäki moke tondå tå thiä te gwä ka kå ndå gwä tagwo tutitindaga å ndå å mwe ta kä rä na hena mbå hete ya Adequate Safaris arä andå maretia namba ya Adequate Safaris 07 Adequate Safaris nio maragä korirwo nä magä korirwo nä horo twakä nyitwo kå rä a ndä ramatä a må no na må rage å njä kä rä te nä na Frax Collection å må rona ndå rä tie nä ciakwa nä iria ndaumä te nacio randani aya ciakwa cirarä cia randan ndaciä ra gå kå Jeremani 07 Adequate Safaris izo enquiries ithuä tå rä a na Frax Collection 0719 må ndå å ngä enda reke må ndå å ngä enda gå travel kana gå thiä out kana gå thiä vacation må ndå å ngä enda gå thiä anywhere thä ng'ima matawä na kanyamå ona ũtarĩ nĩ ũrathiĩ rwarĩha mpore ona ũtarĩ nĩ ũrarĩha kidogo no nona mwisho no kanyamũ no ũkorwo ũgĩthiĩ kwa Adequate Safaris nĩ makoragwo magĩtwara andũ tour nĩ makoragwo magĩtwara andũ vacation nĩ makoragwo magĩthiĩ na ĩtagwo ĩrĩa meri-inĩ cruise nĩ mathiaga kũu koguo namba ciao ũngĩmabatara nĩ 0718 0718 sorry 0719 0791 mtu mmoja ataiandika hapo 0719 0719 888 0719 888 000 0719 888 nĩ Adequate Safaris wangeci wa Kariuki nĩ ndamuona agĩtwoji Osho no wa Fechi organic na nĩa tu sponsete oh she's a serious entrepreneur wangeci Kariuki Fechi organic magutare umenyorokere ne bio gacoka rwo kameria biosil collagen core for health you thank you so much Fechi twina mere twina wangeci okay twina mere kama ona ngarauga nĩ aratuona muno thank you darling Simon Kabu Baba Mori thank you and even supporting your daughter the best mentor of the year tunasema Adequate Safaris kila siku hata unaona Dibula amekuja na business class Adequate nimekuja na business class nimekuja na business class Adrian na mama yetu hapa katase ya Adequate za locals wako nazo wakina mama wenye wako na chama wajiro hawa yani uraigua kuria muguthie na bote muthie wa mama wenye wako na chama